Ao metereire ciro wa GP acio tũkorwo tũgĩũka kwĩ ciro wa GP thutha kahinda gatarĩ kũraya. No kahinda gaka reke twambe tũmenye atĩ kwĩna ihĩĩ irarĩkirie kĩgeranio gĩa KCPE na nĩ cigũkorwo cikĩrua thutha wa kĩgeranio kĩu gĩa KCPE. Mwaka mũthiru ihĩĩ iria ciaruire twaciĩtire kana ciaruirwo nĩ rika rĩa barakoa. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩkia ndagĩka ici 15 na mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ, nĩtũkũmenya ciana cikũheo rika rĩrĩkũ, tondũ athuri a kĩama kĩama nĩ maiguanĩire ũrĩa megũkorwo magĩta ihĩĩ cia iria ikũrua mwaka ũyũ. Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ kuma kũrĩa Rari, kũhana atĩa rũcinĩ? Ndĩ mwega, Njoroge wa Gĩthĩnji. Wa mbere nĩ gũkũgeithia na ngeithie ene Inooro rĩrĩ. Nĩguo. Rĩrutaga wĩra mwega mũno wa kũmenyithia andũ ũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ na ona bũrũri ũgakũra. Niĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte njũke haha nĩ ũhoro wa irua rĩa ciana citũ rĩa mwaka ũyũ. Nĩguo. Ndĩrenda kũmenyithia andũ, athuri othe a kĩama, na itaneka ũguo reke nyambe ngeithie rũrĩrĩ ruothe rwa kĩama gĩa kĩama, ngeithie Maturanguru ũrĩa tũrathondekire ngathĩ yake ihinda rĩrĩ rĩ hakuhĩ, na ngacoka ngageithia chairman witũ wa national na chairman wa Kikuyu Council of Elders arĩa metĩkĩrire kũnyitana, na rĩu tũraigua twĩkenete mũno tondũ ciama icio cierĩ nĩ iraruta wĩra mwega mũno. Ta rĩu nĩ marathondekire ngamini. Ngamini nĩ kuga nĩ njamba, nĩ gĩtonga, na ngamini ũcio ti ta ũrĩa warĩ wa tene wa gĩtonga. Nĩ araheirwo wĩra mũnene mũno wa gũkorwo akĩiguithania rũrĩrĩ, akĩiguithania mena chairman, machairman marĩa mangĩ wa Kikuyu Council of Elders na Wa kĩama Mwana kĩama. Gaithuma wa kĩama kĩama. Kwoguo kiugo ngamini nĩ kĩrekĩrirwo ũritũ mũnene mũno, tondũ tene no gũteithia mateithagia maigua he handũ harenda mbeca, harenda gũthio, harenda kũrutwo kĩndũ, magathiĩ makaruta. No rĩu nĩ maraheirwo wĩra mũnene wa kũngĩkorwo kwĩna handũ hangĩenda kũiguithanio, handũ hangĩenda kwario, ona no amwe ngamini ũrĩa mũnene kwanja ũrĩa tũrathurire nĩwe tũhete mandate na machairman gũthiĩ kuona president kũngĩkorwo kwĩna ihinda, kwĩna ũndũ ekwenda kuonwo. Koguo nĩ tũkenete nĩ ũndũ ũcio. Ngamini ũcio mũnene rĩu no mũnene wa ngamini ciothe no Etagwo Kinyua. Kinyua. Kana General Kabila. Ĩĩ ĩĩ, Kinyua. Haya, tondũ ona ndona wageithio nĩ rĩrĩ, nĩ ngamini ya rĩrĩ, nĩ ngamini ya kũrĩa Kajiado ĩgwĩtwo Mbote. Yanjĩra ngeithĩria mũthamaki ngamini ya ithe ndũkũmĩona ĩgwĩtwo Mbote. Othe nĩ niĩ ndĩrarathimire mĩthĩgi yao. Nĩguo. Kũrĩa Rũicoi mwena wa Nyĩrĩ. Kwoguo nĩ tũkĩoyaine nao. Haya, rĩu rĩ, mũthamaki rĩ, irua rĩu imwana cikũrĩkia, kana ona tũciĩte ihĩĩ na rĩtwa rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa Gĩkũyũ, ciarĩkia kĩgeranio gĩa KCPE gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, nĩ mathiaga kũrua. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kiumia mwaka mũthiru, Ngai no mwega, nĩ atwarũga kĩng'ũki kĩrĩa kĩarĩ kuo. Nĩ ũratwĩrire ihĩĩ icio ciaruire, kana rĩu anake acio rĩu nĩ anake thaa ici, metirwo rika rĩa barakoa. Mwaka ũyũ ndĩrenda wanĩrĩire ũrorete kamera ĩno, mũraiguanĩire atĩa mwĩ kĩama kĩama, ihĩĩ iria ikũrua mwaka ũcio igwĩtwo nĩ cia rika rĩrĩkũ? Ihinda rĩrĩ ndĩrenda kuga atĩ kĩama kĩama nĩ kĩraikarire thĩ na Kikuyu Council of Elders, maraikara thĩ na maracira na maratua itua rĩu ngũgwetete rĩa mbere atĩ irua rĩrĩ tũrorete kwambĩrĩria rũciũ, tondũ nĩguo ũmũthĩ nĩguo CPA ĩrarĩkia, rĩgũtuo ngamini. Na nĩkĩo ngugĩte ngamini nĩ araheirwo wĩra mũnene mũno rĩu thĩinĩ wa Kikuyu Council of Elders na kĩama kĩama nĩgetha atũtongorie. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya mbere tũtirarĩ na gwĩkĩrĩra kũnene kwa ngamini kana gĩtonga, no rĩu nĩ tũramũheire wĩra ũngĩ. wa gũkorwo atĩ nĩ arĩigua nĩ arĩiguithagia andũ handũ hagĩa thĩna nĩ arĩ makoragwo me hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ tũramũhe ona gũteithia andũ arĩa angĩ ona ũhoro wa ũtonga nĩ twĩkagĩra Ngamini nĩkĩo akoragwo eho nĩgetha kũrĩa guothe ta rĩu niĩ ndahota kũremwo nĩ gũka gũkũ kwa Inooro ndĩmũhũrĩre thimũ anjĩre nĩguo nĩ ũraremwo nĩ gũthiĩ kwa Inooro ĩĩ reke ngũikĩrie kĩndũ wethiĩ na mbeca icio ndagacoka kũria na nĩkĩo tũmendaga tondũ nĩ mateithagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna. Thank you mũno. Koguo rĩu andũ arĩa mekũrua kana imwana icio kana ihĩĩ icio ikũrua cikaigaga niĩ ndĩ wa rika rĩa Ngamini. Nĩ wega mũno, hau nĩ wega nĩ gũtheria. Rĩu hena kĩũria kĩngĩ ngwenda gũkũria nĩgetha njoke ngũhe kaũndũ karĩa ũngĩkorwo ge ga kuongerera ũngĩkorwo nako. Nĩ kũracika mũthenya wa kerĩ nĩ mũgathiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Kĩrĩnyaga, atĩ mwĩna igongona inene mũno rĩa gũtheria. Nĩ ta twĩre nĩkĩ Reke gĩkuo? njuge mũthenya wa kerĩ Mweri 15. Mweri 15 twĩna igongona tũtongoretio nĩ mũthuri ũcio ndauga Maturanguru tondũ nĩwe tũraheire wĩra ũcio wa kũhoera bũrũri ũgĩe na thayũ makĩria ihinda rĩrĩ rĩna gĩthurano na maũndũ mangĩ maingĩ mana happen thutha-inĩ mbere hĩndĩ ĩyo rĩ no tũgatheria nĩgetha bũrũri rĩu ũhote gũthiĩ na mbere. Rĩu nĩkĩ gĩgatherio? Kana igongona rĩu rĩgakorwo rĩkĩrongoreria kĩ? Rĩgakorwo rĩkĩrongoreria o gũkorwo atĩ nĩ tũrenda bũrũri ũgĩe na thayũ makĩria ihinda rĩrĩ rĩa gĩthurano. Na ndakwĩra kũngĩgakorwo kwĩna maũndũ mangĩ mana happen thutha matarĩ mega nĩ twekaga ta rĩu kwa mũhiano ona hĩndĩ ĩrĩa Mau Mau marũaga kwarĩ Ngati na Mau Mau na Mau Mau nĩ manyuĩte muma na makauga matikagũrana na andũ a Ngati for example nĩ ta ĩyo. Na rĩu tondũ nĩ magũranire rĩ, we don't have any, tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka tiga o gũtheria ũhoro ũcio ciana ithiĩ na mbere kũgũrana tondũ arĩa makĩgũranaga maririe maũndũ macio nĩ mathire nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. He kĩũria, mathaa maitũ nĩ mathira tondũ ngwendaga ũke tu ũtũhe ũhoro wa irua na ũhoro wa igongona rĩrĩa rĩa mũthenya wa kerĩ. No he kĩũria ngwenda tu gũkũria na gĩtĩo na njĩra nguhĩ mũno tondũ mũndũ ũgwĩtwo Joe JJ rĩ nĩ wa kuma kũndũ gwĩtagwo Njoro. Anjĩra atĩrĩrĩ, woi Njoroge, ndũkĩreke mũthuri ũcio tu atũtarĩrie ũtiganu wa Kikuyu Council of Elders na kĩama kĩama na kana nĩ harĩ ũtiganu wa nĩ kũrĩ haro ya rĩrĩ nũ mũnene na nũ mũnini na nĩ a mangiuga ũndũ. Rĩu ngwĩciria tene nĩguo kwarĩ na ũtiganu, no rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa macokanirwo othe nĩ atongoria maiganĩte na nĩ maratwarana wega, koguo hatirĩ na thĩna wĩho. No ũtiganu nĩkĩ wa mũndũ wa ũngiuga nĩ leader wa Council of Elder na kĩrĩa nĩ wa kĩama kĩama? Rĩu ona hatirĩ na ũtiganu tondũ ta rĩu rĩ, kũrĩa gwitũ Kiambu rĩ, twatua gũthura chairman wa county wa kĩama kĩama rĩ, gũtirĩ ũngĩ ũgũthurwo wa Kikuyu Council of Elder. Koguo nĩ manyitanĩte na maũndũ mothe nĩ maratwarana. Rĩu mũthamaki ngwenda gũkwendera mahinda mega ũgĩcoka kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Rari harĩa hetagwo atĩa harĩa Gĩthirioni no tondũ nĩwageithia athamaki othe na wageithia ngamini ciothe rĩ, nĩngwenda ndũmĩrĩri yaku njega kũrĩ arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCSE. Kwĩ arutwo mareka acio matirathiĩ kũrua, ngwenda ndũmĩrĩri yaku ya wendi mwega. Ngĩtua kũrĩkia nĩ ingĩenda kwĩra athuri tondũ thirikari nĩ ĩtwĩhokeire wĩra ũyũ wa kũruithia rĩu, matuĩke serious, moe ciana na ciana ihinda rĩrĩ nĩ ikuhĩ, matige gwetereria ihinda inene nĩgetha mwana agĩcoka cukuru agakorwo e mũhonu. Kwoguo ingĩenda kwĩrĩra ciana cia standard 8 icio irekire kĩgerio ũhotani mwega na tũgĩtũngane kũrĩa irua-inĩ nĩgetha magimare, tũmabundithie maũndũ mega ma mũtũrĩre na ũrĩa makahota gũtũra mũtũrĩre mwega thutha-inĩ. Na ndĩna ngatho nĩ ũndũ wa thirikari itũ nĩ ũndũ nĩ metĩkĩrĩte gũtwĩhoka gũtwĩhokera wĩra ũcio ta athuri, na njokerie gavana wa Kiambu ngatho nĩ tondũ James Karanja wa Nyoro ndagĩtarĩ. Ĩĩ, Karanja wa Nyoro ndagĩtarĩ, tondũ ona nginyagia rĩu nginya ciana iria itarĩ na ũhoti wa gũthiĩ kũrua kũruta mbeca nĩ arauga nĩ egũcihe irio ithiĩ iruithio nĩgetha ciana ciĩke atĩ na noguo na gavana wa Nyandarua areka ona wa Nyĩrĩ ĩĩ gavana Kĩmemia ĩĩ na Kĩmemia nĩ Mũtahi Nyandarua na Nyĩrĩ nĩ ĩĩ Mũtahi. ĩĩ na Mũtahi reke njuge magavana mothe rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ nĩ marutĩte wĩra mwega tondũ nĩ marateithĩrĩria athuri gũkorwo atĩ wĩra ũcio wao athuri merutĩire nĩ ũkinyanĩire wega. Koguo ngĩgeithie mũciĩ wakwa wega, ngeithie andũ a Gĩthirioni na Kĩambu gĩothe na atongoria othe harĩa marũma. Rĩu ndũkĩmere uma ũ we wĩ ũ nĩgetha makũmenye wega. Ĩĩ, njĩtagwo Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtau, mũthuri ũhetwo ngoga nene ya kuona ciana citũ nĩ ciakũra wega, nĩ ciarua na ciagimara na nĩ igatuĩka andũ ega. Na nĩ twa kuma mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire na ũcio ũngĩ, nĩ twaheanire mĩaka ikũmi na tũkiuga bũrũri nĩ ũkuoneka change nĩ ũndũ wa athuri kũruithia ciana magĩcitaraga. Nĩ wega. Ũhoro wa ũnyui wa njohi nĩ ũkũnyiha na nĩ tũrahoya Ngai kwagĩre. Na nĩ ngenaga tondũ ciana iria ciothe iruĩte gũtirĩ ona kĩrĩ gĩacina cukuru. Nĩ wega mũno. Gũtirĩ kĩrĩ ona mathiaga mahetwo prefect. Nĩ wega mũno. Twamaruta. Na nĩ thengiũ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ gũka kũndeithia ciana ciakwa kũrĩa itũra rĩa Gĩthirio nĩ kũmatara na no ngũgweterera hĩndĩ ĩngĩ tondũ we wĩ professional nĩ wamarutire wega mũno na matindaga makĩũria hĩndĩ ĩrĩa ũgoka. Na ngaguo na thirikari ũhoro ũcio ũngĩ merutĩire wa ũhoro wa Al-Shabaab no tũmetereire na andũ metĩkĩre gwĩta professionals moke mamarute tondũ rĩu gũtirĩ mbũri mbũri irĩithagio ĩĩ nĩ gĩthomo ta rĩu twĩna captain ũtũteithagia mũno eh, agoka akaruta ciana ũhoro wa gũtwarithia ndege twĩna CS wa kũu Nyandarua ah, egũka akaruta ũhoro wa biacara ciana citũ ũhoro wa biacara twĩna andũ a makanitha onao nĩ tũramera moke gũtirĩ hĩndĩ tũmaregete moke mabundithie ciana nĩgetha mwana akiuma harĩa thĩ akĩrĩkia na agĩtuĩka mũndũ mũgima ona agĩthoma agakorwo e mũndũ wa bata. Haya, nĩ ndĩrerwo ngũririkanie atĩrĩrĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno nginya mara marathiĩ na mbere na maũndũ maingĩ mũno matiganĩte. Gwĩ kũndũ kũingĩ mũno gũkorwo na gũgĩkĩrwo marua na nĩ megũkorwo magĩtangathĩrwo ithaa rĩrĩ rĩngĩ tondũ nĩ gũgũka andũ angĩ megũkorwo makĩaria ũhoro wa irua. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka Ngai wa muoyo akũrathime na agũtongorie. Na ona imwana icio cia rua rĩ, niĩ wanjĩta nĩ ngoka twarie nacio tondũ tũtingĩaga kaũndũ kamwe tũngĩgayana nako Ngai athiĩte na mbere na gũtũhe. Ĩĩ we wĩna kĩheo. Nĩ To gĩa ndacokia. gũkũ kwa Inooro. Nĩ ndacokia ngatho ndaigua ndanyiha. Asante sana. Ũcio tuma nake etagwo Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ na tũkwaragĩrĩria ũhoro wa meharĩria ma irua na nĩ waigua atĩ ciana iria ikũrua mwaka ũyũ ciũrio wĩ wa rika rĩrĩkũ mariugaga nĩ a rika rĩa ngamini. Kahinda gaka ndĩrenda kwamba kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Karanja DJ wakwa ũmũthĩ rũcinĩ etagwo DJ Karanja wa Meki. DJ Karanja wa Meki he rwĩmbo rũmwe rwa Shiro wa GP nigetha twĩharĩrie gũkorwo tũkĩaranĩria na Shiro wa GP tũkĩrora ũhoro wa gũkũngũĩra kĩheo kĩa ũmwe ũcio witũ twendete nĩ ũrĩa Ngai athiĩte na mbere na kũmwambarĩra kĩheo-inĩ gĩake kĩa ũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.